kumera twari registered na Ngai nĩ mwĩhokeku na tutwarite wega turorete kuria mathaini turahingura makandata mugwanja kuu na me online ni injiri huja kundu guothe thie kundu guothe gatiri ndungi thank you muno niguo karibuni sana na nyome tukona ta ndereti njega muthenya umuthi ndira turike maundu tuthie twenjere maundu Meri wa Kameme TV ni wakigwa geni tumakire tayari na kuria makiwa ni kwega kuguona tugakihoka ati nawe ni wakinyitania na ithuĩ tuguthie na mbere o wega no ngumenyithie ciige Penta Mabati kambuni ĩrĩa ĩgĩtamburitwo na nĩ ĩkoretwo ĩkĩendia mabati na ĩgatongoria harĩ wendia na ũigithia wa real estate gwa kahinda karaihu mwaka-inĩ wa 2019 ni mehotanire ngoga ya Excellence Awards ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe na mabati maya ni magĩkĩro kĩa igũrũ ni marĩ na warranty ya 15 years hagĩji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 ni mabati batahunyũkaga mĩthemba ya mabati menayo ni ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve, corrugated na megũka na marangi matiganĩte na no magũthondekere mabati kũringana na raihu ũrĩa ũkwenda bata nĩ ũmahe gĩthimi gĩaku na makũrehere harĩa hothe ũrĩ Kenya handũ ya rũma mategũkũrĩhia transport by the way makĩhũthĩra thikũ inya tu kuma wa mahe order na no ũrĩhe 50% deposit icingĩ makinya mabati gwaku na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati ĩgakũhe ũtungata ũyũ tigeno ya Penta Mabati ningĩ no ũrĩhe o kahora nginya ũkarĩkia na warĩkia rĩ makũrehere mabati maku na no mahũrĩre thimũ kũgerera 0700883399 kana 0711883399 email yao ni sales@pentamabatifactory.co.ke sales@pentamabatifactory.co.ke ni Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta ugakorwo gikigwatira mabati mega mabati megũkũreherwo nginya haria uri wakigita kirira kigita na nyumba yaku na mabati mega na magoro na ni wega riu tukorwo tugikinya imwe kwa imwe tukinyukia twakiamba muthingi twa muthenya wa umuthi tukwari uhoro wa relationship kana marriages na muno makiria marriages tungita toxic na kwenda twanjiririe hau Queen Mary yes rĩrĩa twari uhoro wa kindu toxic na kindu gifuthuka na kindu kĩũru kindu kina rĩera tathaũrĩra hihi nĩ kĩhiko kĩhana ati kana nĩ ndũgũ ihana ati thank you no sinzi na nĩndĩrakena mũno ndĩ mbere ya andũ mahikanĩtie nĩ ndĩramenyeroreria kwa aingĩ 90% makorwo me kĩhiko-inĩ na kĩhiko toxic nĩ kĩhiko kĩbuthu kĩhiko gĩtarĩ na waragania kĩhiko gĩtarĩ na ũigĩrĩrĩki kĩhiko kĩũru we reke twarie ũhoro wa kĩhiko kĩũru na kĩhiko kĩũru kĩhiko kĩbuthu nĩ kĩhiko kĩrĩkũ kĩhiko kĩu kĩbuthu rĩ nĩ kĩhiko kĩrĩa gĩkoragwo na bunjo bunjo na nyitwo wega bunjo nĩ kuga atĩa kũrĩ andũ makoragwo na bunjo itarĩ na njĩra ugakoraga no sinzi ukĩingĩra gwaku urakora mwenzako ena bunjo na tiguo mũgũtiganĩte tu nĩ kĩhiko kĩbuthu kuma Januari nginya Januari atũrĩte na bunjo wa kerĩ kĩhiko kĩbuthu kana kĩhiko gĩtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ kĩhiko kĩna rũmena kĩhiko kĩna manegene kĩhiko kĩna infidelity waganu mutheri utarĩ na njĩra no cio nĩguo kwanza urehete thĩna kĩhiko-inĩ nyingĩ 90% ya andũ arĩa mahikanĩtie waganu nĩ ũratũma ihiko ibuthe are we together so definition yakwa no ndĩmiugire ũguo manegene bunjo wiru you know wiru gakoraga mũndũ waku akũiguagĩra wiru o ũguo tu na tikĩ ona ndagakwĩra nĩkĩ kĩratũma ngorwe na wiru waku wiru ũkiuma wiru ũkĩingĩra ũihũire nyũmba gwaku kiu nikio kĩhiko toxic inegene bunjo waganu everything all those nicio iratũma kĩhiko gĩtuĩke toxic na reke ngwĩre in fact 90% of the marriages it is very toxic iria nyingĩ nĩ toxic why nĩ tondũ nĩ ũrakora nĩ ũikaranĩtie na mũndũ no atũrĩte na wĩiru kũrĩ we wĩiru nĩ ta atĩa na by the way reke nyambe nginye rĩu ningĩ hau wagi wa mbeca nĩ ũratũma bado kĩhiko gĩtuĩke toxic how na ũndũ ũcio nĩ njaragĩrĩria maita maingĩ no sinzi andũ me kĩhiko-inĩ nĩ erĩ nĩguo no mawĩra nĩ tofauti mĩonere nĩ tofauti kwoguo we angĩkorwo ndũrĩ na mbia na niĩ ndĩ na mbia ugakora
ni urangia muno ni uranitharau ni undu wa mbeca irio kire nacio tondu nie ndikire koguo ngoiga atia ta we wi hau mwiroreri wakwa ta wi ikarie thi wite mucemanio thai turariria ndeto ici wi uria atiriri ni ukoretwo na mundu toxic ni ahano ni ari wiru ni ari fujo ni ari manegene kila saa ena waganu muingi a repeated one nuona undu repeated kunegenaga throughout waganu utaraga kila saa muturite mwaririirio waganu kiu nikio kihiko toxic no muthenya umuthi tukire kwaririria tumenye atiriri niki gitumaga mundu ucio wagu anegene throughout niki gitumaga akona wiru kuri we tondu no nginya gugikona gitumi hena gitumi niki gitumite akorwa kiagana muno na kuunja na ndarakuigania na kana ndaraiganira niwe maundu ta mau nitukire kurora ni tondu ni hakona gitumi na ni hari anja na ni tuguciona muthenya wa umuthi ndona wahu theki ndona wahuria kiugo ndona wahuria baibu ndamenya riu kuma tene ngoragwo ndi waciugo ukwenda gututwara reke nyambe njangire hanini uhoro wa toxic kihiko giothe gituraga mbara na mbara ti muhirga wa ngundi mbara ni kindu o giothe kingikorwo atiriri gutire thayu thiini wa nyumba iyo ni mbara ona ile tutaga ya heho ona ya heho no mbara ona ya rugari no mbara ona ya ngundi no mbara niguo na njuge thina uria munene wa kihiko ni hari ciugo ciagwetwo ni Queen Mary ati mundu uri na mbia na uria ungi ndari kihiko gitiri giakorwo kina andu eri thiini wakio ko kina mundu umwe mwakorwo mutire mbia ni inyueri na mwakorwo mwina mbia ni inyueri tondu ngwataniro ya kihiko ndiari tugayane 50-50 na ndiari mundu aikare na 25-75 yari tuikare undu umwe tondu haria muthuri na mutumia mangiaga responsibility ciganaine gukorwo ati u ni aroya yoyu no uyu ni aroya yoyu kiu gigatuika toxic na akorwo giaku niguo kihana uma tene tondu thina uria munene ni ati kiria giothe giakorwo nyumba na giki niguo u ni thina munene na kaingi muno utongoragio ni atumia ni nguga uguo utongoragio ni atumia tondu mutumia angikora kindu kiria akora kwa muthuri ni kitu no kirioka nakio ni giake iyo ni problem iria nene ikoragwo iho mutumia ndari atikira kugayana kindu giake kirioka nakio no kiria akora giko gikiao turie kiuria hau aboreke ndigere itakire ndirarikia nigetha ndugakiurie ngorwo niguo ngwenda kuga ndenda kuga atiriri icio nicio thina uria munene no mungikorwo muguka muingire murute wira hamwe pulu ni imwe ni kuhotekaga gukorwo gutari na kihiko kina mbara mungikorwo ni mwihokanite muri andu eri riu thina uria wukaga ni atiriri thiine wa kihiko kiu na kihana oguo ri handu andu angi nao mokaga na muthanga magaita thiine wa kihiko kiu nikio gugiana toxic gutire kihiko kia andu eri githukaga kiingira mundu wa gatatu ucio iyo ni problem na andu makiingira ta riu reke ngwire ria mwendanaga na muthuri waku kana mutumia uria mwi nake niguo mwari ngwataniro nene muno in fact ni mungerire sausage imwe hamwe ni mungianyire na cai na ikombe kimwe ni mungiarire irio na giciko kimwe ni mungiakomire uriri umwe mathaa mamwe ihinda rimwe niki gitumaga riu uyu umwe akaga rucini uri ungi agoka mathaa maria kwa mihango ti mihango ni toxic ni kindu giatonyire na kindu gia gatatu giatonyire ri eka no kinya gikorwo to ginya korwo ni mundu no akorwo ginya ni kindu kana ta mihango mwezi wa mbeca to ginya korwo ni mundu no riu ri tuke reality tuke ground tondu tutingitura turumanagira sausage tutingitura tunyuanagira gacai gikombe kimwe tondu maundu ni maingi Queen Mary tondu ru twagitura hau nao turi ciana ni ciokire majukumu ni mokire ni turabatara gukura riu no reality yoka tondu uria hika ingi njiguata ni hakoragwo na ni gikiuga ndretha hena urekanu disconnect gagatagati wa uria kihiko kihana ibuku-ini na uria kigwo ni gukorwo kihana no uria gitarie ground he maundu meri mataranyitana kana matatu ni mai tondu uria kiagirire ni gukorwo kihana uria kihana na ground na ground hena ground he reality iho riu no he guikara te na reke nyambe njuri atiriri ni waiga mutumia
oka kiria oka nakio tukuaga ni gitu no ni tutanyaga kiria giothe tigutanya iyo ni automatically njuria thiriri tugicoka ri muthuri role yaku ithe by the time urahikia nie ndita mutumia ri wago ni gukorwo wethete na ngamenya ni ukuhota ngumenya ni ukuhota ati angikorwo hatiri kindu ndirona ikorwo wendwe tujuge ndwihote kana wendwe ona we menya ndungihota ciugo ciakwa nĩ ici ndũngĩingĩra kĩhiko-inĩ ũtakĩũĩ na gũtirĩ ũrĩ waingĩra ũtakĩũĩ arĩa manaingĩra rĩ nĩ gũkorwo nĩ harĩ handũ akũhanyũkĩtio ũguo kaga ingĩrĩte tondũ no kwĩ ngui kumĩte thutha ũguo akorangĩtie rĩ akora rĩ akaingĩra kuo na akehingĩra na ũhoro ũcio ũgathira ũguo aingĩ mũno arĩa manatonya matoĩ kĩrĩa marakora rĩ aingĩ nĩ kũhanyũkio makorwo mahanyũkĩtio nĩ ũndũ tondũ ta rĩu he mũtumia ũkorirwo nĩ akinyia thate ndarĩ arona mũndũ ndarĩ ekatia ũguo nĩ ahanyũkĩtio nĩ ĩnji oka arĩũkaga kũrora gũkũ kĩrĩa kiuma ho na kĩrĩa ũgũkĩte nakĩo aingĩra no arĩa makoragwo mena ihinda rĩao rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ nĩ mũtumia agĩkauga nĩ etĩkĩra mũndũ rũme ona in fact akoragwo akĩamba gwĩka comparison ya mũndũ ũngĩ na ũngĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwaragĩrio nĩ aingĩ ũguo haha nĩho haratũma njũke njuge atĩrĩrĩ ona ithuĩ no tũkĩaragĩria aingĩ no njuge atĩrĩrĩ mũgĩũka gũtonyana tondũ niĩ nĩ ngĩhikanĩtie rĩ he agreement he kĩrĩa mũrĩkanagĩra na kiu ri gitira handu kigiaga na thina ona kana mũngĩingĩha kana mũngĩkorwo mũhana atĩa tondũ mũciaga responsibility hamwe uyu akerwo atiriri no nĩguo ma niĩ ciana na ndikagona nawe ũngĩingĩra rĩ reke twĩke ona nona nĩgetha tũteithanie kĩhiko kĩrĩkũ nĩgĩtũraga no thina hoke mũndũ nĩ ũrĩaga cukuru niwe wikaga ona nona wekaga atia kumagia hau mundu ucio atonya either ni mother in law either ni brothers either ni murata either no uri ugatonya hau kwambia hau tukatopics kiko kiambageria hau ukerwo ona ingĩgĩkuonia kairitu ona ingĩgĩkuonia muthuri ona ingĩgĩkuonia mundu ona ingĩgĩka ona kiu nikio gĩtũmaga gĩthũke no andũ erĩ mangĩrekwo me hamwe gĩtithũkaga na wenda gwĩtĩkia gĩtithũkaga rĩ Adamu ndareherwo matunda ni mutumia na no aiguire ta Adamu ahikirio ngi ona guthukite mweheretie nginya mugunda ndathire gwetha ngi hatira handu hangi athire ona maingatitwo mugunda ni undu wake umai muthie hatiageire thina uguo thina ni handu hari na mundu tondu hau hatiari andu aigana no kubatara kumenya wega ati Adamu na Hawa ri marieri matiari mukonyo hari na nyoka ni yoka na indi acoka matiacoka meherio nyoka yehera na andu aya mehera ri hatiari mundu ungi atonyire no thokoro nyoka ni yatonyereire yatonya ri indi ameheria mugunda no Adamu nanga hari mutumia ungi wagiukire utakire angi akikumbirwo mbi hau no hatuma ngwire atiriri thina uria wiho umuthi ni tondu hari mundu ungi wina option hau ni hotoro hena third party nyingi muno hena third party nyingi hena riri ungikorwo bare no he bypass like tuge uguo to nginya ogere ino i jamu no umire kawa that's a problem hena undu ngwendaga before kini niguo he undu pastor igana no wega ni ndiranyita na ngakururira ni ndanoti muno noti icio niguo ati atumia ni mari thina from the word go whether waigiro tari kana wina ngira matari onake niguo wakinya kuria kiria wina kio nikio giaku ni giaku kiu wina kio na kiria muthurie nakio ni kianyu kiuria ni kimwe no ngurie na no ndiuragia maita maingi na no he andu wacoka watwira atiriri o kihiko-ini giothe kina agreement ni kiagiraga meaning angĩkorwo mwagiri from the word God niki giacoka guka gutuika ati indo ni ciatuika ciakwa na citũ na mwene mwagirire haria mutanaingira kihiko-ini ciakinya atia gutuika ni ciakwa mutumia hingo ciothe ri na ndirauga go out of experience I'm in marriage for 28 years now. Thank you. Na ndirario horo wa gwakwa ndenda kwario horo waku kunge guothe rĩrĩa riothe mũkarĩkanĩra agreement no uhane ta ũratũmĩra kĩndũ kĩrĩa okire nakĩo rĩ atendaga kuga atĩ na nĩ ndagũrĩte nĩ niĩ ndokĩte nakĩo kiu nĩ kĩrehaga problem
reke tutige kurugama hau tuge ati nikio kirarehe toxic tondu toxic riu ni kiambiriria kioguo na njuge thina uria munene ni ati taru ungingora na mugunda ri ona no ukuga ndikwendia na ndenda ukorire ndikwendia mugunda uriku no we ungiendia kwendia waku ri ni ukwendia na no amenya ona ni ndakigurite riu ndirakiona he kabiacara ndenda kuiga kana kaundu ndenda gwika ati nge ndirakiendia na in fact ona wendia indo icio no ciaku itire hingo itonyanaga noguo niguo guthiaga na nie ni nyonete na ngatara andu ni ndimataraga ngamera mutumia waku ndukanareke oke na kindu gwaku atua gukareke oke we mwethe korwa akiri na indo ukimuhikia ni wega aitware mucie tondu no ciao ngari tariwe muroka na ngari atware mucie ku thina uria munene uguo niguo ma tondu no ikarehe bara uguo niguo ma iyo ni ma na ndairarume uguo na muthikiririe na tume hau no uguo niguo ma tondu gutire hingo agetikira ona no na mwana mutumia angioka na mwana ndungimukinya ndungimukinya ni aratezera mwana tondu uguo niguo guthiaga haya icio cikoro ire thina na nikiambiriria kinene muno gia connect maundu mau biu na muchungaji niguo tondu that is one way of toxic marriages. Na akiariria atumia ni nani no ndariria thuri. Tondu na wathuri sorry to say mangimenya mutumia na kindu they relax. Ni ma relaxete muno athuri. Kwaria. Na from the word go responsibility ya muthuri muchungaji ona tukiragwo ni tufatie 50-50 responsibility you being a man. Ni ufati gukorwo wina responsibility iguru muno compared na mutumia waku. Wa mbere responsibility ya muthuri niyo feed your family. Hatari 50-50 haha. Ona ndefati gukorwo mwana wa mutumia ona haiga na uguo. Thank you. No turauga atiriri nake muthuri yake feed family ndagoke kuruga. Niguo. Ona ndirarega. Ni arehe irugo. Ni arehe irugo. Ha ku feed family ri niho hararehe thina micine na mucio gatuika toxic niki urandora na kiria ndina kio na ndokire itari kaba kwaria ma ndokire itari gwaku no tondu ni ndagia ni tondu atumia ni ndiramariria muno thiku ici mokire makoro me bisiri ni tondu gukorwo wi aido ni kurarehe maundu matari mega no ru ningi watuika busy muno ri wagikorwo guoko gwaku ni gwakurehe muthuri aka relax relax ire ni agutigira responsibility cio I have seen atumia ni marathinika ngoro makarigwa ati ndatuikire muthuri mwene mucio tondu responsibility ciaku mwita muthuri ri ni cio ni mutumi uguo gutire hindu we waririo ri werwo niki utakirehe irio ri ukera mutumia ni akwariria uru ni etia ni tondu na mbeca gukira but from the word go uvati gukorwo wina responsibility yo yaku ta mundu rume harari reke turikanire na tuiguithanie na twarie tandu yes mundu no athie afutwo wira na kwana koro kuhana uguo kana wira orehe thina niguo kungituika ni ukuya responsibility gwa kahinda kau ri hatire thina na uguo ni kuga atiriri understanding ri ni problem ya mucii tondu ingikorwo ndinona kiria ngubatie na ni ndoka ri ndina relaxite no ndinona ri reke tutige kugia bara na we ungikorwo nduri hingo gakorwo wi wira-ini ona kana tondu tuothe marehaga kanyamu atumia mona uria ungi nake ndari na thina kiria turenda kuga ni atiriri we are sharing responsibility na responsibility no ikorwo aririri ni ndoka na kindu ni ndaiga nyumba nake ni arora ni aramata that's a responsibility also yes aya na ona nire kwihingo emwe ngubatara gwika o take to no agithia guke na kindu na ni ndikirore no ndirakirora tagitu ndirakirora takiangania ndirakirora takiangania tagitu no amenya kihiko kiu ni gituraga haya no thina uria munene wanoka ri ni riria riothe kwanagia na mundu wa gatatu ukurehe another agenda ukirera mwari nayo ni rehaga toxic thina wa kihiko haya tondu kuratuika kiuria kiu Queen Mary Warrior riri kia mutumia ni arako ni areka maundu muthuri hi ni ahotomerwo gwa kahinda na ni kwatuika mahinda ni macenjetie muno na hau niho ngwenda tuke riri ti riria hihi ria tene no na ria tene athuri ona ni mekaga maundu na atumia mageka maundu no riu ni kuronekana mieke hihi mionere ya mbeca ya atumia ri ni tara irandanduka mundu me ni arona ni ara struggle
tondu no gutuka comparison riu tungiuma tumanire na mundu campus ni ndina hihi diploma yakwa kana uri ungi kanya gakwa hindita muiritu gakuona wira kana mutumia ri ke iguru kana hihi atumia ri tuoyaga kiria gioka na gwenda warie muthuri hau rigatirire hihi ndrai na wira wa mbeca cigana ona agekora kaiga hihi ndigũthie ndigũtwara hihi matatu ndigũthie mjengo nigetha arehe kugu ukona hena kaundu kau ka igo egekora ndarenda kuoya wira uria uroneka tondu he haria arari kaundu kau no karacangira reke ngwire hingo ciothe mundurume o wothe ri ungimuigira bills mbere yake ri ni aroraga wira ungimuteithia tondu no nginya urute wira according na bills tondu angikorwo ni na nyumba erariha mbeca cigana ona ri ena ciana areheirio ena ciana ararihira thukuru ri ndui ni akurora wira uria araruta na uria wiho no uguo ti kuga ndagathii uria munini tondu kwi maundu ekuriha o akirutaga kawira karia kanini no agicikaga wira uyu ungi munene tondu nakuo ni gukubatara kumenyeka atiriri irio gwakwa ri nigetha gutuike ni gukurihunwo hwaini ri how much should I give ona uguo mathabu mau ri kiria mekaga arumeri na haha niho thina uria rutu naguo munene niguo nie ndutaga wira ucio wa miako ona umuthi na ona ndauma haha ri nguthi miako-ini uguo nie ndire thina na kiria kiumaga hau andu maugaga nie ndi mundu wi kio giakwa na no nyende mutumia wakwa ndike na kwandikire nonsense yakwire tondu ni njui ni arerorera no njuge atiriri kaingi muno guo niguo thinagia arume no nwi mutumia igana rimwe ri hari we ri it is enough na nikio gitumaga wone ona kawira kone kari mutumia eragwo ni ara ena kio no tondu mbeca iria nini arona ri ni enough kuri we na kio nikio gitumite moyo na njira nene ungira mundu rume ni akwandikwo 6,000 mweri ri ndagitikira ona uriku nanga mundu rume utare na responsibility no mutumia ungimwira ni akwandikwo 6,000 mweri na do you know when 6 plus 6 is added together shuka ngiri 12 no uyu umwe wo mwirire 6,000 ri ni agutamaki mweri mugima age nginya ici 6 tondu bills ciake ndangihota gwika atia haya uguo riu no tungituka kwaria ri na tukirore uguo ri reke tuoe responsibility no mundu rume athie nayo ri turore nayo ri kana ni kuhota gutakwo ni mukogoteni uyu akugucia naguo mundu rume ni abatie you know that ego we are talking about ni njega na at times ni rathukia ni wega ni tondu ni uroiga uhoro wa responsibility na mionere ya mundu rume but the fact is ciana ni ciciarirwo na ititeyo niguo na ngikorwo ititeyo ri kuguo ni kuga atia mundu rume no nginya akikorwo busy such that ciana ici ciike atia kiria gwika ni riri akora arehaga nyama kirori reke marie kuota na by the way ona to nginya ni to utiri uri wakua to ndanaria nyama no ni urakora ru mundu tondu we ararehaga kiro na ru ni aga ucio akinya acoka nyumba agakwira atiriri ona yo kiri wira hau niho thina uri na ndenda kuga atiriri in the simple terms mundu rume ni abati gukorwo ena ugi wa guikara all seasons yes all seasons na ta nie ni njui kwihingo ndathia na ngari na year 2002 ndari na ngari na ndahotete kugura ngari 1999 yakwa ya mbere na year 2002 ni yagwire ne gikorwo ikite damage nene including kuraga to ni oragite andu 5 na riria ndainukire tondu gutiari mbeca na gutiari kiuru ndarihire thibitari na maundu maria mari kuo biaca kwa igithira ndacokire gaithikiri-ini and I did the best uria ungiekire nigetha na ngihikania na ngikate na ngirikia na ngicoka na riu ri ti kuga hindi o tondu ni yaguire na ndikire na ngari ingi uguo ni kuga kwina njira mundu ageirwo ni kumenya no riu thina wa igo itu ri niyo no nyende kwira mundu rume nigetha kihiko giaku giture no turie kihiko tondu it's a life commitment na riu thina uria munene ri ni uria kihiko kioetwo gi raithi riu ucio niguo thina ona mutumia akihika ri ndarahika arauga reke tugerie nduguo ndanoka gwika oka kugeria iyo niguo thina uria ungi naguo rehete thina ihiko-ini ukarehe thina tondu ni kugeria mundu arekate arageria na ona kaingi muno atumia aria wanakora maikarite miaka 7-8 matari ciana ti kwaga ni tondu ni kugeria arageria nigetha kingirehe thina ri ni akugwa hangi na wenda gwitikia ri
ni uronire mutumia mwe Eldoret uroragire ciana igiri Oh no. nduri urakora ni ngukuonia ni ngukunengera na araoragire ciana ciake igiri mwana wa miaka 11 anga na miaka 9 ni undu ni orio ni mundu rume Kurio atia? ni werwo atiriri ni ri no nguhikie na ni ngukwenda no ndingikwenda wina cia uguo aratemangire ciana ciake igiri na ni gutemanga nigetha ahike uguo ni kuga atiriri it's another problem mu ni kugeria arageria no ni njugaga atiriri reke tutige kugeria okorwo ni tukugeragia ri reke geikare reke tuingire kuo tumire kuo tondu kiria njui ni atiriri when you are committed and I'm committed haya na no waturehe handu hega muno ni andu we wi committed no ri ungi committed tondu mutingithie thabari no mutari committed na ngwenda tuthie Queen Mary nigetha twario horo uyu kaingi ni turona uguo mahinda macenjetie na uria kuri haha na ikaratara ni gikaro giki atumia ni makuaga murigo munene muno na ndiga muthuri ndakuaga murigo no kaingi ni marituhagirwo muno tondu neo makoragwo ni ta matigeirwo role ya gutigirira muciini wa rugama tondu ona twigatirire atiriri kweherera kihiko kina moritu niguo na nitugukinya hau hakuria kweherera nikuo kuhuthuika no tuguiga ni guikara ni nywere mutwe thabari ya guthie hamwe na murutwe no kungikinya ona mutumia angieherera ona kana muthuri muingete gutukaga nyina itago nyina wao nyina wa Tracy ni wote ndarugamirie kihiko giake nona koguo kuma the word gori hihi uria society ihana uria yumbitu ni racangira ona toxicity eno ya kihiko ni racangira although from the word go Biblia yugaga atiri mutumia niwe wakaga mucii wake mutumia niwe wakaga mucii wa na ni wega muthikiriria wakwa na mwiroreri umenye uguo wi mutumia niwe wakaga mucii wa no ni atiriri kwina advantage nyingi muno iratikwo men are taking advantages of now the verse ati mutumia niwe wakaga niwe ukiraga thake agakugutha ikofi na agakwira mutumia niwe wakaga ki mucii kwoguo we uthie na mbere na kukigurwo ugithie na mbere na gwikua murigo ugikaragwo no aragiaka ki ugakora ni kurarema maundu maria maroneka ofreti ni maracangira muno ihiko-ini gwika ati wa mbere kwa ici social media uria kuri tha ici tondu tukiri kuo mitandao-ini ithuothe by the way ni urakora nginya mwana wa class 8 ena thimu ni social media na ni muiritu na arorete kihiko-ini haria Facebook ri agagikora maundu andu mararirio hiko guthuka andu mararirio hika yake nigikagira uguo niguo meciria make uria marebanga uria make mebanga mathie mebangite ati arume niki ndikugweta tondu gukira guo tondu ni handikwo haria ni mundu o wothe ari othe aratungana nao ni kuraringana uceraga na are we together tondu ari uracera nao maundu maria maragia mane motwikaga reke njuke hau na nguongerera kindu ni reke njarie ta mundu ni ndakuhikia budget yakwa ri ni no do we live in that budget out of communication problem yumaga ha riu hau ni horu ndenda tuke tondu this is my budget no ugakora atiriri ta riu nyumba yakwa ri mutumia ndenda guthama tondu ni rahakirwo rangi wa blue na ni gwendete ni arenda tuthame tuthie nyumba iyo not your budget yakwa still ni rehaga thina uguo ni kuga atiriri ni twagirwo ni gukorwo tuya-ini atiriri muonere wakwa wa mbia ri ni uyu na ndingikira haha tondu ndingiciona no andu aingi kiria kiratuma kihiko gituike toxic ni tondu kwi mundu urenda guikara maisha maiguru no muthuri ndangiona mbeca icio and I have 2 or 3 guys who I know na maugaga atiriri akorwo ndukuhota guikara in my budget tutingihotana one athuri ingi ni maroraga makauga atiriri rina na nginyaga hanani ni ngakorwo ngikona tadu nie ni njuya itatu kanana maugite atiriri nie ciana ciakwa ri ikagimarira hana nigo igathira thukuru akauga primary ndangithinio nio no secondary na college ri ni ebanga uguo mushara wake woka ri atwaraga insurance-ini nigetha ciana ciake igathie no nake ugakoraga atiriri mutumia wake ni arauga muthuri uyu no nginya ko ni aheanaga mbeca na kuunja uguo toxic irauma tondu riri mutumia ndenda ku live
according to the budget na arenda gutwarana na kiria kiho anini tu neho ngwendaga kuga o uguo woiga nä nä kä kä ratåma wone tondå ndeto ici athi cithomire Facebook toguo woiga uguo cioka kå rä we rä ndarenda kå live according to the budget neo nä thä na å ngä må nene å tå mä te uguo no nginya twä ke atä rä rä twakorwo nä tå gå thondeka kä hiko rä okorwo nä gä gwä ka atä no nginya tå iguithanie this is my power of getting money na tukiguithania ri hari oranyendera ri tiga kunyonia maica maiguru na manama ni tuguka tondu andu aingi hau niho marehagira thina arume kwaca tondu wona murembo to uyu ri ukienda kumuikia box uramutwara Serena Hotel are we together na ni karuni woire niguo na iyo ni hapenaga ona ni nete aingi reke twambe tuikirie mushara waku ona nduri kindu kingi ureka ukonia muhiki uyu ikeno agakingira kwa haya ni tugucoka aingira gwaku kamucokia macani-ini na aranyua ka chocolate tugucokererie tuthira mbere na direct tondu na ndiriona kiuria hau Meru wa Kameme TV turaririe ciigie kweherera kihiko kina moritu no kwa hinda riri tukwamba wikirie tukunde tumai tugire editing tugucokerie thua kahinda gatakiri kuraihu ndukai guthie haraya Kameme TV.